Arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa maugĩte matikwenda atongoria a ikĩro itiganĩte mathiĩ magekĩre mũrirũkia wa tigiti wa kĩama gĩkĩ kambĩini ta ũrĩa marabangĩte. Kĩama gitũ nĩ gĩthũkĩtio nĩ andũ arĩa maingĩrĩte mena self and personal interest no matirĩ na bata wa gũthondeka kĩama. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na mũbango wa gũthondeka timu ya ambunge makĩria ma 25 kuma kũndũ gũtiganĩte, ngavana wa Kiambu na atongoria angĩ, ĩndĩ arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ kĩa Mbu manyitanĩire atĩ atongoria aya moka mekũharagania mĩeke ya ũhotani. Na ndio tunasema wakati wa Murathe na Tuju umeisha. Jubilee ni ya wananchi wa Kenya. Nao arĩa marũgamaga gĩtĩ gĩkĩ na kĩama kĩa Jubilee ithurano-inĩ nyinyi cia wondi ya Mũgũga mambũrĩte hema yao na gũikĩria ũritũ wao mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa UDA. Na nĩ ngwĩra supporters akwa othe bande ĩrĩa tũgũkorwo nĩgetha manũmĩrĩre tũheane kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa Mũgũga. Ithuĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtitũkenetie, no ona gĩtatũkenetie, o mũndũ nĩ ekuoya mũrũgamo wake wake. Jubilee ti kwega, mangĩrega gũcenjia haha, kĩama kĩu ndigwĩciria kĩna future. Ahũranĩri a ciama ingĩ nao no marathiũrũrũka magĩkaga kambĩini ciao matũũra-inĩ, gũkũ makĩmũrĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩtarĩ yarĩkio nĩ thirikari na kwĩyendia ta atongoria arĩa mangĩtigĩrĩra nĩ yarĩka. Andũ a Kĩambaa mena kĩrĩa mabatairio nĩkĩo, na mabatairio nĩ mũndũ ũkũmarutĩra wĩra ũramamenya na ũramenya mathĩna ma gũkũ. Na thengia wa thirikari kũrũgamia mĩcemanio ya ũteti ya Kĩambaa na Mũgũga, mũingĩ no ũracokanĩrĩrio na kwarĩrio, no ahũranĩri angĩ a iturwa ici maraingĩra mũciĩ kwa mũciĩ kuha arũmĩrĩri ao gũkamathura ithurano-inĩ nini iria ibangĩtwo gũgatabanio tarĩki 15 mweri-inĩ wa mũgwanja. Thirikari ndĩratũgiria, no ũndũ ũrĩa ndĩrona Kĩambaa kĩrĩa kĩngĩrehe thĩna nĩ tũngĩthura kĩama kĩrarũa na thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.